Gatho cia mwanya mwirore riwa Kameme TV tafarira ina yaku ya kayuka muremi muthenya wa umuthi tukirora muremi uyu urakorwa akirora uri mugunda wake uri akwagiriria agakorwa kinya agicemania na president akaheo ngoga akaheo ngerenwa na kinya ministry ya giriga cha bururini igakorwa ikiona titheru ni arimite uri akwagiriria na tondu nigetha ukorwa ukirima uri akwagiriria no kinya ukorwa hena mwarimu ri na mwarimu kuria haha aranjira ati no kinya ukorwa ugika uthuthuria na uthuthuria uyu ri ni wa urimi uri mukinyaniru bona kuria Lucy Park Farm. Mm-hmm. Ni muguda ukoretwo ugicagurwo ati ni ukoretwo ukirumirira mitaratara iria yagireere. Ni guda twabije hau uguo. Ni mitaratara iriku ino hihi ministry irarorire makenyitanira na kaboni iria ingi marona titheru he maundu mwikite arimi agi matareka. Bwana muciri maundu ni maingi twikite na kuringana na majaji maria maratumagwo kuma kuria Kirimo House ni ministry ya girigasha. Mm-hmm. Maundu mamwe ma maria mararoraga mugundo uyu witu ni munini muno tondu ni ike mwe na nuthu na bike mwe na nuthu ri mugundo uyu ni mubangiku wega ni urarutirwo wira uria kwagireire ni uhuthikite uria kwagireire na ngwiciria onawe ni weyonera gutiri handu ha mugundo uyu hatari na mumera muhande na ukahandwo na mubango na ukahandwo na mutaratara na nikio urona ona matunda ta maya mwikirire wamo ni kuga ni mahutie ni njorua na moko ona odora koroke genie muno ri ni ati mugundo ucio ndaurora ri ni ta nyumba iria ikoragwo ifangitwo indo ati kina kihana ti indo cikarite oguo ati matagira maundu ta maya hihi ri mwamamenyeire ku na ni maundu hihi mahotithetie gukorwo inywe mukikorwo mukeheo nginya ngoga ta ici twina background ya kurima kwendutira muno tondu ni twendete tondu undu to uyu ugiuka no nginya ukorwo umite na ngoro itagwo passion yodu ucio reka tugacoka ni twendete muno gwika kindu gitagwo research kana guthoma mabuku-ini nigetha tumenye atiriri uria tureka ni kwagiriire number 1 nigetha mumera waku ugacire uria kwagiriire no nginya wambe uthimithie tiri na tiri uyu witu wothe ni muthime na tukerwo mimera ino murona igikuragwo kuri ni suitable fertilizer iria twagiriirwo ni gwikira ndawa iria twagiriirwo ni kuhura uguo nikio urona haria iguru twina research center hari ati mumera wothe tutana twara mugunda ni twamba kuturai kana kugereria haria nigetha tuone behavior ciaguo ugikura thini wa microclimate nigetha twathie mugunda tutigathumbuka muno tukiutikira kia number 3 udungi muno judges mararoraga ni mugethere wa mai ni twitana na githungu water harvesting tondu ni uwe twiragwo na githungu water is life kana uturo wa mumera kana mundu utari na mai ndari kundu kunene angithie uguo ri mai mena bata muno kugetha na nikio urona ithue guku gwitu greenhouse yothe nigethete mai na ikonoreri itangi-ini ona okorwo ti itangi ria kugura ni urona tuthondekete matangi na maratathi maki ma naironi kiaga kia nguku kiaga gia thungura gutiri handu tutagethete mai itata ona rimwe urenda riu sure gutiri itata ona rimwe rirora nona twina itangire nginene muno haha rina lita tangiri magana matandatu no rigutware kuma mbura nginya mbura ritari ria hwa mai mbura tari wiro turorete kura ikura iyo ri itangire uguo ni tukuhota gukorwo na mai mangicu tusustain mwaka mugima tukirima arimi angiri hau niho makoragwo magitera ikinya makoragwo makinjira kaingi gwitu ni nyendaga kurima ni nyendete kurima no gutire mai tamaririe kuringana na we uri ukuria uringana uria uhuthirite mai mabura iyo kinya hede we bure yegi tareke ngwire muciri ati bururi wa Kenya ni bururi tukoragwo turathimitwo ni Ngai na njira nene muno tondu ni tuheagwo mbura imera igiri kwa mwaka na tungihuthira mai macio ma Ngai okuoneta na guku kwiragwo ni kumu muno Ikamba pati cia Laikipia na guku North Eastern tweje demu kana water pans ciikirwo maratathi ma naironi mbura ya ira mai ma bara maria mothe makonererio kuu mai macio ni mekuhotithia murimi kurima ati riria gwakia no kwanjiriria ekwanjiriria guitiriria mimera yake na thiku ici tukiri na njira huthu cia guitiriria mimera tonginya utinde na gitwa ati guitiriria mai makora maingi muno ni ura tuadaptite system ya drip ati turahuthira drip mimera uranyua mai na itata ta murwaru e wodi na nikio urona mimera ino i mithako uguo ika maintain green yayo na ikaima ikindu healthy ithuo gutire cio tutathiaga ni undu wa gukorwo na thuti ya kwenda kumenya ikinya riu ringi gucerera arimi aria angi nigetha tugwe na exchange programs
tondu gutiri kimenyi umwe turaga ona gutiri ukiyenjaga igoti na gutiri ukiyenjaga igoti ugwo no maundu mangi urona guku ni experience kuma kuri arimi angi na ithu ni undu wa passion tugoka tuka improve those ideas tugacoka tukongerera knowledge itu riu nikio tukinyite handu haha ngwenda twariri murimi ugukorwa akiona greenhouse akauga wewe na greenhouse kenda nie one mwe ni nemetwo tondu inagoro uhoro wa kuhuthira kinya locally available materials ati o miti iyo igwa kumugunda ri no ihuthirwo wega maratathi o maya no mahuthirwo wega makorwo makindehe ikinya riu ringi ria gukorwo ngigacira urimine uyo nawe ni weyonera ati ithue greenhouse iria twina cio nyinge ni cia bau ni cia miti actually ni cia miti na bito tondu nituraiutilize kindu gitagwo locally available material ni kii wina kio ona mutha riria oyire gutire na mairu eruini oririo ni ngai ni kii wina kio yeto muthigia kiri naguo ni kuhujia turahujia riu ni twi mahujiaini morimi na ithue ri ni twagiriirwo ni kwiyuragia ta murimi mbere ya ugite ati iratathi ria greenhouse ri na goro ri cuma cia greenhouse ci na goro ri we ni kii wina kio kingihuthika ta cuma iyo nikio ona ithue ni turugamitie itingi guku tukanyitithania na bito tugathia mirani kana kuria kungi tukagura maratathi tugoka tugekera na greenhouse ici tuigakorwo cina raithi tondu greenhouse ino ya bawe imwe ya kindu mita 8 by 15 kana 8 by 30 greenhouse iyo ithiete muno maundu mayo mothe ndingikiria ngirigana ria 50 no wakirwo greenhouse ya cuma uraigwa irathie ngiri 300 na nikio uraigwa murimi agitigira ati nyamu ino ina goro muno no ihotirwo ni andu aria mena mbeca tugaga you start small and grow big waji hanini uthio theremete na tonginya wabiririe na greenhouse ya mita 8 gwa 15 ona no waji ka mita 3 by 10 kuringana na muhuko waku uri uhana kuma hau mimere iria iho kiria wendia tariu mimere ino ihana itina 300 tungika mathabu manini ha tinga ngiri 70 iyo ti greenhouse ngima kiu kihunjio ri kiari kirena na mbeca no nginya kingirika na mbeca tondu cama wa urimi nikiria kiro nikingotore kiro nikingotore kiro kingotore giki ni getha kionekeri no kinya ukoro wikite uthuthuria na uthuthuria waku ni ukoretwo ugika kindu gitau grafting guciarithania kinya mimera ukarora ta mata avocado ta mataririe hanini bata wa ukoro tukiamukira kinya mimera ta ino tukanyitithania na mimera iria ya kimerera ni iriku itwagiriru ni kumenya atiriri riera hindi ria waigwa ni ria cenjia ona tiri no guthia gucenjetie na kwi mimera imwe taraiguithania na tiri uria twinaguo kaingi muno twethaga mumera uria uriaga wega tiri-ini mutwarire wa miri na munganirie wa irio iria ci tiri-ini niguo twikiraga thi naguo uria uciaraga muno wi production ya iguru niguo twikiraga iguru nigetha uria mwega na kuria waria ri ukarehere matunda maya maingi riu tugakorwo na mumera witagwo hybrid kana grafted product nitwaririe urimi uhoro kinya wa gukorwo tukiamukira kinya thoko cia nanja hihi nyune mwone mukirite thoko cia nanja na hihi thoko iciri arimi wa gucikinyira ati tareke ngwire bwana muciri thoko cia nanja tutige kwamba guciciria muno tondu na iria twina cioroko thiini wa Kenya tutire turahuna nyanya teno gutire muci utarugagwo nyanya every day twagicoka twatwara nyanya nja na tutire turaigania aria me Kenya kuria nyanya tariu gutagoku gwitu kia Bu County ni county iria ina andu aingi muno aikari matari na migunda akomboria nyumba tugaga Kiambu ni bedroom ya Nairobi mundu othe uraruta wira Nairobi okaga guikara Kiambu agikombora nyumba inacio irio arutaku andu matigitige kwaria uhoro wa thoko ya nja matikurie irio tutware gikomba na marigiti na thoko ciiru iru na githurai na Juja tondu kuu nikuo andu maragiikara na indo nikuo iri na bia cionekane rida wagweta bedroom ri ni ndamenya ati kwi mundu ukorwa giciria ati ucio anjira nie thie ndemange mugunda wakwa nde wake nyumba tugucoka twike ati tondu niguo tutemengire migunda yitu na twaka nyumba ri tugucoka turute irio ku ni bwana muciria na ni horo uratu mahure ruthi ya jeki tondu hindi iria uraigua ati migunda no gutemengwe ratemengwo ni ndirenda kwariria thirikari ndimire yume na policy kana mutaratara wa kugiria migunda iria minene ingiri muirio icoke gutinangio tondu very soon theini wa Kenya turathondeka desert ya mahiga ati migunda itu irakurwo manyumba ma ngorofa marorete iguru na manyumba maya ma ngorofa mothe ni andu maraikara inakio gia kuria tondu nitwakinina gwa kuri mari marirutaga ku riu thirikari ya president Uhuru no nginya yume na policy ya kuga atiriri nitugucuni migunda yaku na ndigacoke gutinangio niyo turikuragia irio tondu bururi witu miaka ingi iguka
tulirutaga irio nja Ethiopia ni mararima Uganda ni mararima Tanganyika ni mararima na nikio uigua kwagia kangaragu kanini kariwa kara iduo the to abagiriria kuria musada wa bebe okumaku musada wa mutu okumaku musada wa kiria kingi okumaku no migunda twinayo na tutiramitumiro ria kwagirire njoe citu iraruta mai kuria nyandarwa na mauti Kenya ikiroragia Indian Ocean ina ithu ta thirikari nikitureka nigetha tuhote kuhanesi mai mayai tuhote gukuria irio cia ndo aya turarehe guku Nairobi no nginya twicirie njira nyinge muno cioria migunda ikugitirwo na nigetha tuhote gukorwo tuiganitie na ki irio yedi kikiriganirwo ni kuria turacemanirie kuria ngerenwa ikiheo na kiura Nairobi ee ni mutu biura Nairobi ngerenwa ni horo ama uiguaga atia we mugunda ta uyu wira ta uyu mukoragwo mukiruta guku mugunda ugetwo Lucy Park ukagwetwo bwana kuria na riria urambire urana hari ati ni we wetu arane ngerenwa agathia gacemanira president ukora wate ukimunyita atia na we uiguaga atia ta muthuri ukiuga ati ti theru uyu ni mutumia wako kana ino ni family yako iragacira urimini bwana muciri kiuria kiu ni kiega muno na nigithaka muno tondu reke ngwire undu uyu ndungihota wiki mutumia ni part yaku na nikwiragwo aimire rubaruini nigetha muteithanagie ona ngai akuheire helper na riria nie twanyitarire na mutumia wakwa ndonire undu uria mwega muno ingimukenia naguo nigu support undu uria arenda gwika muno tondu niendete kurima ni athomete kothi nginya cia sales and marketing no akinjira ihi gukutirini kwibia na ni ni doya ati ni materine kwibia na ndukahenio ni mundu gutire wira nginya umuraruta wa utangathi ungikuhe mbeca nyingi gukirorimi ona ndimeraga tirire kaingi ati wira wa utangathi uheaga mbeca o maita 10 na mere tu he mwaka no wira wa urimi uheaga mbeca o kiumia on daily basis ni tuge on daily basis ugona ndi mucerere wi mucerere tondu ta riu nyanya ino ri ino ni mbia cigana ni ciringi 10 ungimienda guthii nayo riu ni wanjikira 10 muhuko uguo ri mugundo naguo ngiwita Lucy Park ni undu wagite okiria hete mutumia wakwa etagwo Lucy Muthoni kiugo Lucy ri na park ni ta kundu guka kwirorerwo kuona indo tuthia national park kuona nyamu riu guko Lucy Park guka kwirorera murimire utonga wa urimi na mimera mitheba mingi we ni weonera gutiri mumera gutari na ni mimera yothe irarehe mbeca ti mumera ati ukura githaka-ini na ngakena muno bwana kuria na ngakena ni uria mutunyitire ugeni guku thank you very much na mwiroreri wakwa nie guku ndiumite nawe ungienda gucera guku ni wakeigua uria wakorwo ugitarerio ngithii haria Lucy Park Farms Facebook ni ukorwo ukinyitanira nao ona ungikorwo ukinjuria page-ini yakwa haria Muciri FM tukorwo tukiaraniria nietha ngorwo ngikunyitithania na andu ta aya mahotete kugacira onawe ukione ngerenwa na muno makiria ri ukione ngerenwa muhuko-ini waku njitagwo Muciri FM ririkana tafarira no igukagira o muthenya wa weta to kuma thina sharana nuthu kinyatha imwe na nuthu na igacokerwo wena kuma tha inyanya nigetha tukorwo tukinyitanira urimini Lucy Park from Kiambu Lucy Park Lucy Park, tupigie makofi.